we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie muthenya wa umuthi tukwariria uhoro wa environment na nitukwenda twambe tumenye environment niki maundu maya tugaga maturigiceirie ri tondu hingo ciothe andu mari kuigua kiugo environment meciragia uhoro wa miti tondu niturerwo muno na tukaringiririo muno ni thirikari ona organizations tofauti ati no muhaka tuhande miti nigetha tuhote kuhonokia environment itu no riu environment to miti tu ni kuri irema ni kuri njui ni kuri maundu maingi ni kuri mititu na muthenya wa umuthi ni tuguthoma tumenye atiriri environment ino ri affectaga atia miturire itu ni atia tugwika nigetha tuhote kumenyerera environment itu na hindi ria twaga kumenyerera environment ri na tuuga to mititu ni nginya njui na irema na maundu maria mangi mothe maturigiceirie ri miturire itu icenjagia na njira iriku iyo niyo ndereti itu ya muthenya wa umuthi na thiini wa studio turi na Mr. Mburu Mashua ni wakiri na turi na Mr. Charles Gitonga nake ni manager Equity Bank ya Ngara na ageni aria twina thiini wa studio muriega turiega wakirire Kenya mbiririe nawe nigetha ututaririe no ngoda gweta maundu manini tu no kiugo environment ri ni kuga atia no utanatucokeria kiugo kiure Kenya mbenjuge ati muthenya wa umuthi tabarire no tureheirwo ni Equity Bank koguo ni thengiu muno Equity ni ndwa kunyitanira na reke twaranirie guturehera tabarira ya muthenya wa umuthi bwana Mburu Mashua environment ni kuga atia. Thank you very much Njeri wa Kamau kwenda kwambiria na kugeithia andu aria maratwirorera njambiria kuria gwitu githunguri kia Wairera na aria maratwirorera thiini wa 47 counties ona aria maratwirorera thiini wa diaspora ni njui ni mwendetwo muno ni mwiroragirwo thi yothe uria kiuria kia bata muno uria uhoro wa environment na tukiaria na ruriomi ruru tugaga maria maturigiceirie na nwaria wiga environment irahutia maundu maingi muno tondu ni turaria uhoro wa miti ni turaria uhoro wa njui citu rira turaria uhoro wa lakes and oceans rira turaria uhoro wa nyamu cia githaka rira turaria uhoro wa njui ona rira turaria uhoro wa marima ma mai macio mothe turaria uhoro wa environment na njuge tukiaria uhoro wa environment ni tugaidagwo ni kindu gitagwo international organization kuria andu metagwo UNEP United Nations Environment Program ni ruo ruhonge thiini wa UNEP ruraga uhoro wa maria maturigiceirie na ni turerwo kindu kimwe every country ni agirwo korwo ina kindu tutaga 10% tree cover na Kenya twina kindu 6% na koguo nigetha tukinyie 10% turendo tuhande miti ta bilioni 2 this is not a walk in the park koguo turoiga na no nyende gukwira Njeri tugikura njui ciakoragwo cinene muno twakoragwo na miti turari mingi muno no ni turari indo icio ithirite koguo ni turetigira muno taru tureragwo ni andu maroiga nyamu ringi ciana citu kana ciana citu ni ikathoma uhoro wa nyamu yetagwo njogu nyamu yetagwo muruthi uria turomaga uhoro wa nyamu cietagwo dinosaurs ciathirire koguo turera Kenyans na andu thiini wa thii yothe reke turore maria maturigiceirie tondu kana ni uhoro wa irio iria turaria kana ni mai maria turanyua ni mara determine uria tukorora uhoro wa environment. Thengiu muno wakiri njuke kuri we Mr. Charles Gitonga environment ri to ni tuigua to uhoro wa kuhanda miti ri environment affectaga muturire witu atia. Thengiu muno Njeri mutabania na mwiroreri ona andu aria othe marathuthikiriria mego studio kana mai kuu mucie ni tuge ngiamba kuga uria wakiriaria uhoro wa maria maturigiceirie ndungiaria uhoro ucio utakuga uhoro wa maundu ma kimerera kuringana uria thi yombirwo ni Ngai uguo turaria uhoro wa maria maturigiceirie na muno maundu macio ma kimerera na tukiuga uria environment tuteithagia kana maria maturigiceirie uria matuteithagia wa mbere nikio turiaga nikio tunyuaga nikio twihumbaga nikio gituheaga wako na noho tuonaga utonga witu uguo maundu macio mothe kindu giothe mundu arabatara muturire-ini uyu Ngai ni akiumbite na ni akiigite ho na to ithuĩ tu kwina aria mari ho mbere itu na aria maguka na nikio uhoro wa environment uratuika no nginya tuwicirie ni undu wa aria maroka na ithuĩ tuhuthire na aria maroka makahuthirwo hau. Thengiu muno wakiri njuke kuri we njuri atiriri ithuĩ twita binadamu humans turathukia environment na njira iriku kana maundu maria maturigiceirie tondu tuigua undu umwe ni gutema miti ni ati ungi turathukia maundu maria maturigiceirie
kwina maundu matiganite turarukia environment na njuge uguo iga uhoro wa kuhanda wa gutama miti ni njira imwe namba 2 kuhanda miti ĩrĩa ĩtagĩrĩire taguo miti ĩtagwo mĩnyua maĩ na rũthiomi rũrũ rwokire ĩtagwo eucalyptus kana blue gum taguo miti ĩyo nĩ ĩranyua maĩ na njĩra nene mũno na nĩ kũririkana former minister Mĩcuki akiuga miti ĩyo ĩtemwo no Kenya nĩ ũndũ wa impunity no tũrahanda miti njĩra ĩngĩ tũrathũkia environment nĩ kĩndũ gĩtagwo waste management ogo taru no anyua maĩ ũgathiĩ ũgate cuba nyonaga kinya mũndũ ena ngari nĩ arĩ irigũ agate makoro kĩndũ gĩtagwo waste management na ona kurega gwika recycling taru no tuhote cuba teyo taru no ni turageria guthomithia youth njoi ni ndakurie ngoragwo ni chairman wa environment ruhonge rwetagwo Rotary International tukoretwo twambirie kuria 1905 kuria America tweri-ini wa mabũrũri makiria ma 200 koguo turaiga na mbemwe turaiga tukwenda twike kindu gitagwo recycling na recycling turaiga uhoro wa kindu gitagwo biodegradable makoro macio aria no tuthondeke composite manure na tukahũthĩra thumu ũcio plastic ni tureka recycling no tuthondeke itingi cia thitima no twike maundu maingĩ mũno na kindu gitagwo plastic which is recycled maratathi ta maya ni turageria kwĩra andũ anini ta inyuĩ mũgerie kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo technology tondũ rĩrĩa wona iratathi ta rĩu nĩ mũte watemirwo koguo turenda wĩka recycling ya maratathi nenda icio tũrathũkia environment nĩ njũĩ citũ ta rĩu ngora rũĩ rũrũ rwĩtagwo Nairobi River rũimire handũ hetagwo Oldĩrĩ harĩa Gĩkũyũ no ndĩgetagwo Oldĩrĩ etagwo Old Lakes no mũgĩkũyũ ndangĩahotire kũ pronounce Oldĩrĩ akĩmĩta Oldĩrĩ na gũtikĩrĩ ũhoro gũtirĩ rĩtwa rĩtakũria mwana koguo njũĩ citũ ngĩrarithia na mess he rũĩ rwĩtagwo Thames River kũrĩa London rũgeire kũrĩa London na rũĩ rũu rwarĩ rũru gũkĩra Nairobi andũ angĩ magĩikara nĩ makiuga nĩ megũthambia rũĩ rũu rũĩ rũngĩ rwĩtagwo River Mississippi ũngĩkorwo nĩ waromete geography no ũririkane kũrĩa cotton growing kũrĩa Mississippi America rũĩ rũu naruo rwarĩ na gĩko mũno koguo gũthũkia njũĩ citũ waste na kana kũrekereria gĩko nĩ njĩra ĩmwe ya gũthũkia environment nĩ tũrathũkia environment ona kinya maria maitũ ũngĩthiĩ kũrĩa Gĩthumu Kisumu nĩ ũkuona iria rĩu ũrĩa rĩhana ũngĩthiĩ haha Naivasha ũikũrũke Indian Ocean koguo no njĩra ya gũthũkia environment njĩra ĩngĩ tũrathũkia environment nĩ gũkorwo tũkĩenja marima maingĩ andũ aingĩ Kenya moigire solution ya maĩ no kwenja marima no wĩrwo nĩ experts water level ĩrathiĩ ĩgĩikũrũkaga ta rĩu ũngĩrora rĩu nĩ kũroira handũ ha gwĩciria ũrĩa twĩ Kenya tũngĩhota gwĩka water harvesting na nĩ ndĩrakenia mũno nĩ Equity nĩ njũĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra nao nĩ mageria kũrora ũrĩa tũngĩka water harvesting tũtige kuona tondũ rĩrĩa mbura yoira maĩ maroira makoraga andũ makoraga nyamũ magathũkia irio iria tũhandĩte magĩthiĩ Indian Ocean gũtuĩka maĩ ma cumbĩ tũgĩikara ningĩ njeri ũkaigua andũ marakua nĩ ng'aragu ũngĩthiĩ neighboring country ĩtagwo Rwanda ndũngĩtĩkĩrio wake nyũmba njeri na ũingĩre ũtagwĩka water harvesting na water storage koguo nĩ tũrera andũ ta rĩu mbura ĩroira reke twĩke water kũrerwo harũ ĩrĩa rĩũka nene mũno ũka nĩ ũndũ wa maĩ nĩ ũndũ wa scarcity ya maĩ no korwo no twĩke water harvesting nĩ tũkorwo tũkĩrora nĩ njĩra ĩmwe nene mũno ya gũkorwo tũgĩ-conserve environment itũ thengio mũno wakiri reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũmenye atĩrĩrĩ na thaa ici haha tũrĩ tukuhota atia kumenya ati environment itu ni rathi deteriorated kana ni rathi ithukite makiria nigetha turunge muhaka kana nigetha turunge mithiere itu thutha wa kahinda gatari kuraihu